Kwa ihinda aikari a Juja makoretwo magiteta ni guthuka kwa barabara ciao na kumarituhiria mithiire. No riu tungithondekerwo barabara ino no igerie gututeithiriria at least nduthi citu itige guthukanga tondu tuikarangaga ni uthire gucenjia bearing wathi gucenjia cuku. No riu aikari aya no mahumuke na kugia na mwihoko munene thutha wa thirikari kwambiriria kumathondekera barabara ici. Ithuĩ ta aikari a itura rĩrĩ rĩa Wĩteithie nĩtũkũmũnyita mbaru na tutindĩkĩrĩrie biũ na tuona barabara ĩno ĩgĩakwo. Contractor tuone nĩ aratukania tĩri tukaruta alarm na tukarũgamia tukamwĩra ũguo tiguo twahĩtũkirie. Kũringana na mũmbunge wa Juja George Koimburi akiaria hindi ya kuruguria waki wa barabara ya kilomita 2 kuma barabara-inĩ nene ya Thika Road kuingira itura-inĩ rĩa Wĩteithie, augite makiria ma kilomita 2 hari barabara 8 ni igukorwo ikihuthika kwa ihinda rĩa ciumia 2. Kugerera utongoria uria urari kuo wa county ni maheanire mbeca na makihe contractor wira wa gwaka bara. Contractors ucio akiura na agitiga akabara ihuire marima na bara thukanu muno. Imwe cia barabara ici ni iria ciahokeirwo thirikari ya gavana wa tene wa Kiambu Ferdinand Waititu, iria nginyagia umuthi itire ciathondekwo. No riu Koimburi ni andikithitie thirikari nene kuoya uthondeki wa barabara kuma kuri thirikari cia county, akiuga itire na uigĩrĩrĩki. Tariu ungirora bara ino ona ndininite mieri 6 kuma thirikari-inĩ iyo ingi yathie na ihuire marima, ni kuga makirwo bara na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na mbeca cia mũingĩ igĩkorwo ikĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Rĩu tũkauga nĩ kahinda gaitũ kũroraga contractors arĩa maheo wĩra. Oho Koimburi ni ugite angĩkorwo mũingĩ ni urenda uthii wa na mbere no nginyagia metĩkĩrie kũrĩha magoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kagwa-inĩ.